hapa, muendelee kuimba mkiwa hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe tu na waibaji. Mwenye anaongoza na mwenye yako na darama. Mwenye anaongoza na mwenye yako na darama wakuje pande hii. Mwenye anaongoza na mwenye yako na darama wakuje mbele. Wawili watatu tu please. Wakuje mbele wale wanaongoza tu please. Wale wako na darama please watatu. Wengine wasipite. Hao wengine wasimame hapo na itakuwa ni vizuri hata tukisema tukiwa hapo na itakuwa ni vizuri. Semeni amen. Wacha tuingie sasa. Na itakuwa ni vizuri ukiweka distance na ukae hapo ujiangalilie na mambo ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na wimbo wa ibada. Kila mtu ataitwa mahali yako ikifika wakati wake please, kama vile mchungaji anasema kae tu please, utaitwa tu mahali huko tafadhali. Toka hivi nyumba huko basi sasa bila toko utaitwa tuweze kuomba tafadhali, hebu ni tuweze kuomba. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumekuja mbele zako wakati ambao tunakuja kuanza ibada hii ya kupumzika ndugu wetu mpendwa. Baba, tunaomba ukaweze kutuongoza kwa dakika zilizo mbele yetu, ili yote ambao utakaofanya ukainuliwe na ubarikiwe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ningeomba walio na mashini, rame na mashini hiyo mami ikurukie. Na tuhu ikurukie tugithoma kama maandiko. Tafadhali. Na maandiko tuhu kolo tugithoma mashini ya ikuruka. Tuko tugithoma maandiko meha. Na leu mashini noe abirilie. Uikuruka. Na kuokori yoka kwa adware ya kuo. Na uguwa gotarie. Nduke iba kehada kwa kerege ya kofuda. Nige gaso wa kori yokio getarege ya kofuda. Kehada kwa kereke mene. Igato akuriukio ina riri kyada gwagitare na hinya igato akuriukio kiri na hinya kyada gwakire kya mwire yo wanduire igato akuriukio gikya mwire wa kiro
akorwo mwĩrĩ ũyũ wandũire nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa kĩroho onaguo no kũrĩ naguo ũguo no taguo handĩkĩtwo ũndũ ũrĩa wa mbere wetagwo Adamu nĩatũrire muoyo nake Adamu ũrĩa wa kũrigĩrĩria nĩ roho ũrĩa wĩkanagĩra muoyo o rĩrĩ mwĩrĩ ũcio wa kĩroho tiguo wambagia mbere no ũrĩa wandũire thutha waguo gwacũka gwakagĩa wa kĩroho mũndũ ũrĩa wa mbere no wa thĩno no wa tĩri-inĩ ĩndĩ mũndũ ũrĩa wa kerĩ nĩ wa na igũrũ o ta ũguo wa tĩri-inĩ atariĩ no taguo arĩa tĩri-inĩ nao matariĩ na ta ũguo wa igũrũ atariĩ ũguo no taguo arĩa igũrũ nao matariĩ atĩrĩrĩ guo twagĩ na mũhianĩre wa ũcio wa tĩri-inĩ rĩ ũguo noguo tũkagĩa na mũhianĩre wa ũcio onake wa igũrũ na ithe witũ akĩrĩ ũguo rĩ inyuĩ aarĩ a vava ũrĩa nyenda mũno rĩ ikaragai mĩrũmĩtwo mũtegũthengeka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa mwathani na mũgĩkĩragĩrĩria na mũgĩkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya tĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti watũ mũkĩruta tũnyitanĩte hamwe na mwathani kai tũhoe twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ciugo icio mwathani ũtũririkane na ũtũrathime tũkĩruta wĩra ũyũ wa kumagaria ndungata yaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ ngũhoya ndungata cia wĩra wa ngai atungatĩri a meha manengerwo tĩri nĩo mekwambĩrĩra tũcoke rĩu ningĩ wona maheo tĩri tondũ rĩu tuoga kũhingia maandĩko ma ngai marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria ũrĩa moigĩte tondũ nĩ tũkũrĩkĩtie mahunjio harĩa rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrenda kũrĩkĩrĩria ngwenda atungatĩri maheo tĩri getha macoke mathiũrũrũkĩrie hau tũigĩte distance nĩgetha tumagarie ndungata ĩno Everico Johanna nĩta gũkaribia hapa karibu na mimi getha tumagarie ndungata ĩno rĩu irio ciaku ũrĩcirĩaga na thithino oya ũthiũ waku o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo amwe ũrĩ o rũkũngũ na ningĩ ũgacoka ũtuĩke rũkũngũ kuona ngai nĩ waheanire mũrũ wa ithe witũ Ezekiel na mũthenya nĩ ũrakinyĩra wake wa gũtuĩka rũkũngũ na gũcoka tĩri-inĩ na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra wa ngai nĩ twaiga mwĩrĩ wa Ezekiel tĩri-inĩ o kũrĩa woimire tĩri ũcoke tĩri na rũkũngũ ũcoke rũkũngũ na nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩra ĩno twaiga ndungata yaku ĩkahingũka rĩrĩa mbĩrĩra ciothe ikahingũka ũrĩa twahoya na twetĩkia ngai nĩ twahingia kiugo gĩaku kĩrĩa wathanĩte na ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen bamĩrĩ arĩa mekwĩyũmĩrĩria moke maheo tĩri na rĩu haha nĩho mũtumia wake akorwo nĩ ekwĩyũmĩrĩria egũũkĩra twĩtĩkie atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkũhe mũtumia wake eyũmĩrĩria hamwe na ciana na mwĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwaikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aitĩri ona akorwo no kanini egũikia coke mũhe ciana ciake maikie tĩri nĩgetha cigatwĩtĩkĩria ciake tũma tĩri nĩgetha ũikie tũgĩra mũrũ wa ithe witũ ũhoro tũgĩra mũrũ wa ithe witũ ũhoro ili tuweze kuwafungulia wale wengine wote sasa.
baada ya familia kutupa mchanga. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo Ngai mwene hinya wothe na undu wa uthamaki na utungati wa ritwa riaku twakuhoya kirathimo giaku na twakuhoya hinya waku na twakuhoya uteithio waku naguo wira uria muthamaki wa muthingu aria wakinya muthamaki wa muthingu thia muthamaki wa muthingu nacio ndungata ciaku o ta uria muthamaki wa muthingu aririo na uria cigo ciaku ciauga nigetha Jehova muthamaki mwega na muthingu oho ndungata yaku muthamaki wa muthingu uria muthamaki wa muthingu itikirio muthamaki mwega na muthingu nigetha ukome muthamaki wa muthingu o nginya hindi iria kuguranirio muthamaki wa muthingu kwa mwathani witu Jesu Kristo tondu hindi iria uci yaku iria noguo Isaia ahotire kuona Jehova muthamaki mwega na muthingu twaria atiriri Ngai Baba muthamaki mwega na muthingu na undu wakiuo giaku na undu wa hinya waku Ngai twaria muthamaki mwega na muthingu kungikinya kuri undu muthamaki wa muthingu iguru ringiaria riaria iguru ria ndungata ciaku muthamaki wa muthingu ndungata yaku Sara na ciana ciake naguo ndungata yaku ndukamathinia ona kana muthamaki wa muthingu manyarirage wega tikira ukoma atwa muiga na wetikira muthamaki wa muthingu undu ucio ndukana maumire kana umathinie o mahotani undu muthamaki wa ritwa riaku na twahoya na twauga ati ani otoiga ndungata ciaku muthamaki wa muthingu naguo ndungati wa ritwa riaku wothe utuigane na ni undu wa utugi waku Ngai na roho na Jesu Kristo ni kio tohawa na tuwa shoki ya gado. Amen. Wadhani ya rogo shuo. Ketua tekelia hini nega tatuzi na abena koina. Na wadu wa tatuzi na abena wekira teri. Waiki ya teri. Ukele roshi yoke nega za adoshi yoke na wake. Waiki ya teri. Oh,
Thank you.
Thank you.
ngai atigirie no kwigoca inyu mogoca ngai ngai aromurathima ngai aromuturia ngai aromugitira ngai aromumenyagirira na muture mumugocaga na riu tondu wa haria tukinyite tuwitikira nigetha tugie na uhoro wa kuigirira mahua tugie na ihinda riega ria kuhoya haha nigetha tugie na uhoro wa kurikiriria na tondu mahua maya ni matatu na kwina mangi makuhanda na kwina mangi makuigirira niguo tugwika uhoro-ini ucio na ni wega twitikirie na njitikirie mutungatiri ugwitwo Samueli na mutungatiri ugwitwo Paulo nigetha metikire manengererio mutharaba tutanaigirira mahua nigetha magie na uhoro wa kuhanda tuhandaga mutharaba ni tondu waki ati ni kimenyithia na ni kiririkano ni tuhorerei tugithikanagiriria ati na ni kiririkano kia uria uigitwo haha na nigetha agie na uhoro wa guthondekererwo wega Bibilia yugaga atiriri mutikanareke mbirira cia maithe manyu cikire ihoru no uhoro ucio ni wakwihokeka na nikio twikiraga mutharaba nigetha utuike ni kionereria giati mbirira ino kana nyumba ino ni ya mundu ugwitwo Ezekiel emu Jacob ugai ameni riu tugwitikiria Samueli na mungatheri Paulo nigetha manengererio mutharaba nigetha magie na uhoro wa kuhanda kahora Oka, oka uzio kunyitete, oka na haa thutha. Oka na haa thutha. Oka na haa uvu. Good. Tikira watu kumataidha ni anao. Hani. Asante. Asante. Ugai, ameni. Ugai, ameni. Ameni. Lekei, togea na hidarega, lea kugea na mufago, na mutaratara wako igelela mahoa. Na tondu ona mathondeketwo na njira itari ni wa mutharaba kani riku kana urivu bas na famiri e haha nyina kamathondeko cia ndari haha brothers and sisters meha aba bamunyinyi meha baba munyinyi meha na nirita ya bere ihi munyitete ndi twa munyinyi brothers na sisters meha ni makihiwa iyo hanini nigetha tugie na ihinda rĩega rĩa kũrĩkia ameni nyitanĩrai wega andũ atatũ nĩ maiganĩte kũrũgamĩrĩra acio angĩ na tondũ mwakinya atatũ na rĩo ihua rĩu rĩngĩ rĩkuoywo nĩ ciana ciake tondũ mamu wao ndarĩ haha hakuĩ bas rĩai kahora mũnyitanĩire wega reke mũiganĩrĩre kahora mũnyitanĩire okorwo atumia anyu me hakuhĩ nĩ mekũrĩra rĩngĩ makĩrĩigagĩrĩra ũguo okorwo me hakuhĩ nokorwo matikĩrĩ hakuhĩ atigĩrĩ thiirĩ nĩ mangĩigĩrĩra kwaria mba ya nyina ya kamotho atumia anyu kwĩ mũtumia ũmwe wanyu e hakuhĩ asanti thengi ũ ciana nĩ nyitanĩre ihua rĩu rĩngĩ cigĩrĩra hau gatagatĩ na nĩ wega nyitanĩrai wega ona ai ũguo kahora nyitanĩrai wega inyuĩ mwĩho thengiũ nao acio mena rĩu rĩngĩ manyitanĩre rĩu rĩngĩ asante kanitha weha maiko mwĩkũ stateri ai mũnyitanĩre rĩu rĩngĩ na inyuĩ mũigĩra mamacikũ nini ka yes akahiga mwĩkũ arĩa makinya makoya rĩu makaigĩrĩra ona angĩ no moe rĩu rĩa maigĩrĩre na tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũcio nĩ mwega yes igĩrĩrai haha rĩu mwaigĩrĩra haha mwaigĩrĩra haha ũguo nyitanĩrai wega o ũguo kahora o kũhutia ũguo one ũguo bas igĩrĩrai kahora ũguo thengiũ ngai amũrathime thengiũ asante sana rekei tũgĩe na ihinda rĩega acio angĩ nĩ mekũhanda tũkĩrĩkĩrĩria acio mena kamwe kamwe nĩ megũthiĩ na mbere na kũhanda na nĩgetha twĩtĩkĩre tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũhinga na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega icio kai tũhinge na ihoya wee ngai ũtũũraga muoyo tene na tene nĩ twagũtĩa mũno kwambararia tondũ nĩ wee ngai witũ twakinya mũthia wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya ngai ithe witũ tũkiumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ arĩa megũthiĩ kũraya ngai ũromaririkana arĩa megũthiĩ gũkuhĩ ngai ũromaririkana tũkũgera barabara ici ithe witũ
iria ciũrĩte mĩtangĩko na mĩtino ya mĩthemba no nĩ twahoya tha cia rũgendo wathani ũtũgitĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa ngĩ ningĩ ũgũtũma tuonane rĩngĩ twerekereria moko-inĩ maku tondũ ngai nĩ ũiguaga na nĩ ũkũigua ihoya riitũ ithe witũ wee wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ tondũ raithĩ twagĩra arĩa matwĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene guo wega wa mwathani witũ jesu kristo na wendani wa ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa hamwe na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe nginya tene na tene kĩrathimo kĩa ngai ithe witũ kĩrogĩa hamwe na ithuĩ gĩtũgitĩre na gĩtũmenyerere rĩu nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa kristo arĩ we mwathani witũ amen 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 ngai aromå rathima na mwĩke wega na må tungatĩre maå mothe rä twarä kä rä ria acio angä mena mahore megå thiä nambere na kå handa na nä twarä kä rä ria ngai amå tuge na mwä wega na mwe thabarä njega ngai amå generata na nä kä o må raiga kamera ndä rä kiria so atorinol ngai wa mwe aromå rathima må no ndakena må no nä tondå ainyä muma na niä kuma rå cinä arabu gå kå nä kå raura oguo asanteni sana shalom tuonane må thenya å cio ngä God bless you.